Nyumba-ini ya mĩcemanio ya Wells Fargo mwena wa Philadelphia nĩkuo Kigomano gĩa kũneana tigiti wa Kiama kĩa Democrat utabanirio. Thutha wa mĩrurumo ya campaign, andũ ngũrani magetha tigiti ũyũ, mũhotani ararĩ mũtumia ũrĩa warĩ President wa Amerika Bill Clinton, Hillary Rodham Clinton. Riuma rita rĩa mbere thĩinĩ wa history ya bũrũri wa Amerika, mũtumia wa President ũrĩa wĩ gĩturwa-inĩ kwarĩria Anjumbe ya Kiama akĩnyita mbaru mũhotani. Michelle Obama ndanahitha itũmi ciake cia gũkorwo thutha wa Hillary Clinton. What I admire most about Hillary is that she never buckles under pressure. She never takes the easy way out. And Hillary Clinton has never quit on anything in her life. Ũrĩa ũrang'ethanagĩra na Clinton, Senator wa Vermont Bernie Sanders, auma na ihinda iritũ kũiguithia arũmĩrĩri ake atĩ ihinda nĩ ikinyu manyite mbaru mũhotani wa tigiti wa Democrat. Arĩa mauma thĩinĩ mũcemanio-inĩ no maithori megũitaga, na arĩa mauma nja megũtabanagia mĩrũrũngano ya gũkũmithia Hillary Clinton. Any objective observer will conclude that based on her ideas and her leadership, Hillary Clinton must become the next President of the United States. In this election, there is only one person who I trust with that responsibility. Only one person who I believe is truly qualified to be President of the United States, and that is our friend Hillary Clinton. Gĩtama gĩa gwetha President mwerũ bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ kĩarĩre. Hillary Clinton anyitanire na Senator wa Virginia Tim Kaine marĩ kĩama-inĩ kĩa Democrat, na marang'ethanĩra na Donald Trump ũrĩa ũnyitanire na Governor wa Indiana Mike Pence marĩ kĩama-inĩ kĩa Republican ihenya-inĩ rĩa gwetha President wa bũrũri wa Amerika thutha wa ihinda rĩa Barrack Obama gũthira. Gĩthurano gĩgatabanio tariki inyanya mweri wa ikumi na ũmwe mwaka-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.